Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Isaia 25 kamuhari ga 6 nginya ga 10. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Zayuni nĩkuo Mwathani mwene hinya wothe akaharĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe kĩrugo kĩa irio njega mũno, nyama noru na ndibei ĩrĩa njega. Nokuo Mwathani agathengeria ndũrĩrĩ ciothe nguo ya kĩeha ĩrĩa ihumbĩrĩte nayo, na nokuo akaninĩra gĩkuũ agĩtorie tene na tene. Mwathani Ngai nĩ akagiria mothiũ mothe maithori na athengeria andũ ake gĩconoko kĩrĩa maconoretwo nakĩo thĩ yothe. Nĩ Mwathani woiga ũguo. Maũndũ macio mahinga, mũndũ o mũndũ akoigaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we atũhonokie. Ũyũ nĩwe Mwathani, nĩtũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake, rekei tũkene na tũcanjamũke tondũ nĩ atũhonoketie. Mwathani nĩ akagitĩra kĩrĩma gĩkĩ gĩa Zayuni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Anjaragia kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia maaĩ marĩa mahehu wega. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ. Icokia. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Akandongoria na njĩra cia ũthingu o ta ũrĩa eranĩire, ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo wĩ hamwe naniĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Icokia. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o pepe. Icokia. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Wendo na ũtugi nocio igũtũũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Icokia. Ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani nĩ aroka kũhonokia andũ ake, gũkena nĩ arĩa othe meharĩirie gũcemania nake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 15:29 nginya 37. Ningĩ Yesu oima kũu agĩthiĩ agereire hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ. Nao andũ aingĩ magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũtwarĩra ithua, itumumu, cionje, arĩa mataaragia, na angĩ aingĩ arĩa marĩ arwaru. Magĩkĩmaiga magũrũ-inĩ make, nake akĩmahonia. Nao andũ makĩgega mũno hĩndĩ ĩrĩa monire andũ arĩa mataaragia makĩaria, cionje ikĩrũgamia, ithua igĩtwara, na itumumu ikĩona. Nao makĩgoca Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩĩta arutwo ake harĩ we akĩmeera atĩrĩ, nĩndĩraiguĩra andũ aya tha, tondũ makoretwo na niĩ mĩthenya ĩtatũ na matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndikwenda kũmeera mainũke marĩ ahũtu, tondũ mahota kũringĩkĩra njĩra-inĩ. Nao arutwo makĩmũũria atĩrĩ, nĩkũ tũngĩruta mĩgate ya kũhũnia andũ aingĩ ũũ gũkũ werũ-inĩ? Nake Yesu akĩmooria atĩrĩ, mwĩna mĩgate ĩigana? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, twĩna mĩgate 7 na tũthamaki tũtarĩ tũingĩ. Nake Yesu agĩatha andũ maikare thĩ.
agicoka akioya migate yo mugwanja na tuthamaki tu, agicokeria Ngai ngatho, akienyũranga, akinengera arutwo, na arutwo makihe andu, na andu othe makĩrĩa makĩhũna. Na arutwo magicoka makiũngania cienyũ iria ciatigarĩte, makĩiyũria ikabu mũgwanja. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mahinda maya tũrĩ, kwĩna ihĩngĩca na ithagathago nyingĩ iria iratũma mũtũrĩre witũ ũritũhe. Ngoro nyingĩ ikaga hinya na thayũ, andũ aingĩ makahĩngĩcanĩrwo nĩ meciria na wonje mũingĩ wa kĩroho. Nĩma tũrĩ anogu na tũkahinyĩrĩrĩka. Tũgwĩka atĩa? Nũ witũ ũkoima na njĩra? Mũrata wakwa, rehe maũndũ na mabataro maku ũmaige magũrũ-inĩ ma Yesu. Wĩrekererie harĩ Kristo. Yesu Kristo ena hinya na ũhoti, ena wendo na tha nyingĩ. Nĩekwagĩrithia maũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ĩ hihi nĩwĩhokete ũhonokania wa Ngai? Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.